Riria murimu wa COVID-19 watonyire bururi-ini, aruti wira sector-ini itiganite ni mahutirio na njira nene. Amwe makirugamio wira, angi makirengwo mishara, na angi makiheo rutha rwa guikara mucii kia hinya o nginya bururi ucokererie. Kuona matingiikara mucii o uguo, riri metereirwo ni marihi ma nyumba, irio o undu umwe na mabataro mangi ma o muthenya, magiciria uria makwambia weru gwetha ciringi. Itura-ini ria Kibishiku Kiambu, cemania na Julia Jerry na Rose Thomas mararuta wira wa kwendia irio ngari-ini, biacara iria inyitite thenga ihinda-ini riri. Jerry ari murutani wa natharĩ COVID-19 itanatũma cukuru ihingwo, nake Rose ari mwendia wa mukawa. Niĩ ndarĩ mwarimu wa natharĩ na ndathomithagia mwĩmuto, na hĩndĩ gũgĩũka na emergency tukĩrwo cukuru ingĩhingwo. Nilikuwa waiter tao, na sasa venye corona imekuja, hoteli ikafungwa, ikabidi turudi nyumbani, hakuna kazi tena. Thutha wa kuona ngari ya muthuri wake ndiri kindu irarehe mucii, wira wa taxi cia Uber wacoka thi ni athii kunyiha, Rose akiona no ihuthike kuruta wira uyu. Napata amepeleka gari car wash ni pesa, anaika gari inataka mafuta ni pesa. Sasa tukaona hiyo si ni hasara, anaweza shinda huko the whole day, hakuna pesa. Tuikaraga hamwe ta buroti-ini, na niguo twakionire ni wega tukinyite ngari ino twambiririe ka biacara tuhote gwikuria ona ciana citu ikione kanyamu cingikiria. Thoko ya Wangigi na ringi marigiti nikuo marokaga tene citanahoha na magoka kwenderia haha. Wira uyu ukimahotithia kuona irio cia o muthenya. Sasa hii naona hii at least tunapata kama ni 200, tunapata pesa ya watoto kukula. Wira ni wira, na encourage young mothers, wira ni wira, urute kiria uranyita ugakiamukira na ngatho muno. Hakuhi nao ni Grace uria urendia nyama ya nguku. Aratwira riria onire nguku cia murata wake ni ciaga thoko thutha wa mukana wa kuhinga mikawa kurutwo ni thirikari, nirio oire mweke wa gucigura nake agaciendia ringi. Nyuma na nguku 100. Already twendetie 20. Na we have been here how many minutes? Less than 30 minutes. No go ndirera andu ungikorwo wina ngari ona no ukombore ona ngari no rute wira ucio. Bora nuona kindu gya kuinukiria ciana ciaku na mukona daily bread. Tuna ndainukia matano muthi no ngandirare namo. Thoko-ini ya Wangigi turakora ngari cihinguritwo mirango ya thutha, amwe makiendia nguo, aria angi marendia matunda, iria imata na angi irio hiu. Mwanake uyu ni murutwo wa university na thutha wa githomo kuhingwo akihingura biacara ya kuruga thamaki hamwe na arata ake. Shule zilifungwa, ikabidi nitafute kitu ya kufanya, nisikae tu nyumbani na niko university. Sababu sasa hata nikisave kidogo shule zikifunguliwa na napata yangu ya mfuko kidogo. Matura-ini ma Kaiba na Kahuho Kabete ni hindi arimi marethagathaga migunda-ini makibanga irio iria cikaroka kugirwo ni onjoria ta ya rucini. Guku baroko muthenya mathauru rucini maguku maroko muthenya uguka rucini ta mucawani korako wa ngari tonto mathukuma spinach irio cia kenyeji ta masageti mathoro ni arĩa marĩkĩtwo mawĩra rĩu nĩ acio tomana matirarutwo angĩ marutwo marĩ mĩciĩ na angĩ nĩ amagia ngari cia Uber acio nĩ makũgũra irio gũkũ maithiaga kwendia Nairobi. Handũ ha maikare nyũmba makambĩrĩria biacara cia kwendia nyeni, rĩu maroka tũkamathimĩra o kĩohe magatwara Nairobi. Gũkũ rĩ nĩ tũramenderia irio no tondũ nĩtũretigĩra kĩmũrimũ gĩkĩ rĩ, mũndũ warũgama harĩa tũkamũtwarĩra irio cia mbia iria tũrenda, tukoya mbia citũ wega, hatirĩ handũ tũrahutania, ũguo no tũragĩrĩria keep distance. Andũ acio mũndũ na kari gake orĩire kũndũ kũrĩkũ, orĩire gũkũ na magakorwo rĩu thoko matũhũrĩte mũno ithuĩ tondũ thoko itũ ũrĩa tũrendagia ũguo tũrakĩendia no to mathima state nĩ makĩendia thogora kĩgũrũ kidogo. Maratwira matire makorwo na thoko njega teria mari nayo ihinda-ini riri kuria irio ciragirwo migunda-ini o muthenya ni ngari cia andu kiumbe makendia matura-ini mangi Nairobi. Mbere ni turemathagĩra irio tugatwara thoko. Uthe tutiate tu thoko ithuĩ nĩ maegirira gũkũ.
na thaa ici biacara ĩja gũkĩra mbere. Nginya ũrarigwo kwenderia ũrĩkũ ũtige ũrĩkũ nĩ ũrĩa maingĩhire. Rĩu koguo ũramagayania mũndũ tũnini wa dania wa managu. Mũrimũ ũyũ guo ti mwega, no na njĩra ĩngĩ ũkĩrora na njĩra ĩngĩ rĩ, mũrĩmi ũrĩa wĩ thĩ biũ rĩ, ũrĩa ũtaronekaga ta ena bata wa thũkũma rĩ, rĩu thaa ici nĩ hĩndĩ yaoneka ena bata. Akorwo nĩ irio yetagĩrĩra wiki 2 gethendie, thaa ici within wiki 1 cio nĩ ciganie na akendia hau hangĩ, koguo gũtirĩ kĩndũ kĩrakorwo kĩmũra getereire thoko, nĩ thoko yetereire irio. Charles ũrĩa ũrarĩ ndereba wa matatũ cia kuma Mwea gũka Nairobi arauga ona bũrũri wahingũka rĩngĩ thutha wa COVID-19 kũhũranwo nayo, akendwo gũtwarithia na mbere wĩra ũyũ wa kwendia irio. Ndũngĩhetũka makutano, matatũ nĩ irogamĩte, rĩu ngona probox ĩhande nayo ngarehaga irio ũguo ngarehera andũ a gũkũ, rĩu tũkenderia andũ a gũkũ estate, nĩ twambĩtie ũhoro wa kũdeliver andũ arĩa matarauma mĩciĩ tũkamatwarĩra mĩciĩ-inĩ. Ti mũru tondũ ona nĩ ndĩrona ona kũngĩcoka nomo rĩ, ona ndingĩenda kwamba gũcoka ũhoro ũcio wa matatũ tondũ ndĩrona haha at least rĩu mũndũ nĩ arona kaũndũ kangĩ, nĩ menyete kaũndũ kangĩ. Gĩcunjĩ kĩnene gĩkiuga gũtirĩ ciringi na gaciringi atĩ ona ngari ciao iria mahũthĩraga na bamĩrĩ ciao ciagĩa gĩko nĩ magacithambia thutha wa kwĩyethera umithio. Hakuhĩ mweri ũmwe mũhĩtũku haha hararĩ na onjoria matahingĩte 10, no ũrĩa ihinda rĩrathiĩ noguo mũigana ũyũ ũthiĩte na mbere na gũciarana, onjoria makahinga 40 barabara-inĩ ĩrĩa yumĩte Ruaka yerekeire taũni ya Ruiru, tondũ aya matuĩte itua atĩ ciringi ĩmũrĩkagwo na ĩngĩ. Ngĩribotera Inooro TV, ngetwo Karo Kĩnyugo Mwaũra.